Nĩonjoria na aikari mwena wa Cleanshelf Kerogoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa matongetio hathara nene kumana na mwaki ũrĩa ũcinĩte nduka ciao taũni-inĩ ya Kerogoya na gũcina indo cia mamirioni ma mbeca. Aikari maugĩte atĩ mwaki ũtũmũkĩte mathaa-inĩ ma ũtukũ na igeria rĩa kũhũrana na mwaki ũrĩa rĩraringa ihiga. Ndiroka kuria tugeretie kuboria mwaki uyu karema tukawirorera no andu aikari a Kerogoya ni tumakite muno ni kaunti itu ya Kirinyaga kuria turonire ati ngari imwe raboriro yuke thime mwaki kuma Nyeri nake Ndung'u Spice uyu turiganetie nake aratwitire imwe yake ya Embu na nimo mokite magatuboreria mwaki ucio uria uracokerirwo maita meri iboretio ni ngari 6 cia mai na ndiriganaga kubora na very bitter ta MCA wa Kerogoya tondu aba borete hathara ya milioni 10 na ningucokaniriria andu aya tuthitange county government ya Kirinyaga tumitware igoti-ini andu aya marebo hathara tondu magerio kurebo hathara nitukuthii igoti-ini nigetha andu aya marebo hathara. Maugĩte atĩ kwaga kwa ngari ya mwaki kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie hathara nene gũkũ makiuga atĩ ũteithio ũraumanire kaunti-inĩ iria iriganĩtie cia Embu na Nyeri. Tondu mwaki ngari ingirari aba nyumba ino neyo mwaki utingathire uguo tondu nginya kuria kuothe riu ati maratire gakarikara kanini wira mandirari aba 3 mwaki ucio kiambiriria ndirari ukura effort ndioria mundu ngitona nake mwaki uria no akwaida hai ni ndokira bai ithi cia mutu hai twikinya batora mwaki ubwana kirimbe aburira andu mamathima moto maranjirire ngari ni thuku na ndoririria kuria ithukite ndirero ithukitie ati cuma ya 300,000 no riu nio ndirokirire njukumu ndiraburira mazima moto ya Nyeri ya kuria Karatina na nirageririe irakinya on time na muburi umwe wa biashara endagia mukawetaga Ndung'u aretia ya Embu onayo irakinya no kiuria kiria kinene kirarakaria andu ma Kerogoya ni ati ni maribaga magoti no riria ati ngari ya mwaki irendeka itingioneka ona ringe twiriga kugia mwaki bare banju akari itingioneka ngoria ngabana kai akoragwo amenete andu ma Kerogoya atia. Oho no mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gwĩkururia harĩ kũhoria mwaki ũyũ ona thengia wa gũkorwo mita nini kuma harĩa mwaki ũtũmũkĩte kuona atĩ ngari ya mwaki ĩkoretwo ĩrĩ thũku. Department ino ya mwaki ĩbeo thigari irutage wĩra wa mwaki angĩgĩkorwo kaunti nĩ ĩraremwo nĩ kũmanage. Riu tunakeba muno ni mwana biashara toyo atete biashara yake ni mwaki wa kathatu wakanite huku Kerogoya tukiagaga ngari ya kuboria mwaki o muthenya mwaki wa kana ngari yumaga Nyeri kana Embu huku Kerogoya turoria guku Kirinyaga wa iguru irora urabeanaga gas na uragura rori ya takataka turoria ka ngari ya mwaki itena bata guku Kerogoya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kerogoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.